rĩrĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba rungu rwa gĩkundi gĩa Punguza Mzigo rĩambĩrĩirie kũnyitithio thing'a mbunge-inĩ cia kauntĩ itiganĩte. Atongoria kuma honge itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtarĩria mĩrũgamo yao ngũrani ĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ, gũkũ aingĩ magĩtarĩria ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũtaratara ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩmwe rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua augĩte gũkorwo kwa watho ũyũ ũkĩrũmbũiya ũigananu gatagatĩ ka atongoria othe nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩao gũkorwo makĩũnyita mbaru. Let people read the proposals, understand the proposals. They're actually bringing gender parity. We already gave our views on what we would want, and they are there, but not to the Pungua Mzigo. We have our stand. We stand for gender parity. Therefore, that bill commends itself to us on that particular portion. Mũrũgamo ta ũyũ no ũrekereirio nĩ atongoria kuma honge ingĩ itiganĩte. Gũkũ mũtungatĩri wa kanitha wa House of Hope Godfrey Mĩgua akiuga ihinda nĩ ikinyu Akenya kũnyihĩrio mũrigo wa atongoria. A lean assembly, whether at the county or at the national level, will do better work than a large assembly that focuses only on their own stomachs. Andũ aya mararĩhwo na mbeca cia mũingĩ rĩ, nĩgetha Wanjikũ kana Mũkenya wa kawaida ahũthĩrio mũrigo ũyũ rĩ, reke athurwo andũ arĩa marathurwo matige gũkorwo marĩ aingĩ. County kwĩna mũtumia ũmwe na kwĩna mũthuri ũmwe rĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, na nĩ tũramenya bũrũri ũyũ witũ mũndũ wa kawaida nĩ ekũhũthĩrwo nĩ mũrigo ũyũ, na igoti arĩha akamenya nĩ marĩraruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire, nake ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki akaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ciĩgiĩ ungumania, atongoria aya nĩmagathĩrĩirie gũikio ngono kwa maabitha anene thirikari-inĩ magĩkuruhanio na ungumania, gũkũ makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na ungumania. Politicians matikagerie kũingĩria siasa atĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ witũ, atĩ nĩ kabira fulani ĩrahinyĩrĩrio. Tũrenda mũici oro wothe, mũici ndarĩ kabira, mũici ũiyĩte indo cia mũingĩ nĩ anyitwo, na ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩma nĩ aiyĩte nĩ ohwo, nĩgetha generation na anake arĩa me cukuru maroka mawĩra-inĩ ma thirikari mamenyage atĩ kũiya indo cia mũingĩ nĩ ũru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.